Marĩa marakunũka ma hi na hi nĩ atĩ rĩu Kairũ wa Ndeiya kana Wakairu nĩarĩkĩtie kũ resign wĩra ceceni-inĩ nene ya Inooro FM, kũrĩa arambĩrĩirie wĩra kiumia gĩkĩ marĩ na Wakarĩndĩ wa Ndeithi, tabarĩra yathĩrĩrĩka kuma thaa 4 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Wakairu wa Ndeiya akoretwo akiuga atĩ andũ makoretwo makĩmũnyũrũria makiuga atĩ ndarĩ na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma radio, kuona kũrĩ na angĩ marĩ na experience ya makĩria ma mĩaka 15 na in addition kuga atĩ nĩ mũnini mũno gũkorwo akĩheo pressure nĩ andũ. Na maya nĩmo marũa marĩa Kairũ wa Ndeiya andĩkĩire kambuni ya Royal Media Services. Dear Rose, I'm writing to formally resign from my position as a radio presenter at Royal Media Services. I'm grateful for the opportunity I had and I sincerely appreciate the support, guidance and collaboration from my colleagues and management. The pressure and threats by media personalities from rival stations were too much. The decision of quitting wasn't easy, but I believe it is the right step for me at this time. To ensure a smooth transition, please let me know how I can help during this period. Once again, thank you for everything. I hope to stay in touch and wish the company continued success in the future. Sincerely, Dennis Kairũ Wanjiku. No njata ya mũthekania wĩ gatũ mũtambo-inĩ wa ũkinyanĩria makĩria rũrenda-inĩ rwa TikTok Simon Kamonde nĩcangararĩte rĩu kuona nĩwe ũhiũkĩtie ithenya rĩrĩ rĩa Wakairu wa Ndeiya. Na nĩ ndeto ĩtumũrĩte ndereti hiũ mũtambo-inĩ wa Facebook kũrĩa andũ marutĩte mawoni ngũrani makĩmenereria itua rĩa Kairũ wa Ndeiya. Amwe a arĩa marutĩte mawoni mao nĩ hamwe na Gacheri the presenter ũrĩa wandĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook atĩ yani mtu ana resign Inooro FM surely. We never joined media knowing anything. We learnt on the way. Nĩwatũgũithia mũno ma. I remember was trained na Wambui wa Njihia na Barũthi wa Thayũ. I wish you'd consider your decision. Life is spiritual. Mwena-inĩ wake DJ Mark D Top MC onake nĩonekete amakĩte mũno nĩ itua rĩa Wakairu wa Ndeiya na kũrĩa andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa Facebook atĩ why lose such a golden opportunity? Things are not easy out here. Wengi wetu tunge-give up kitambo, but ukikumbuka kwenye umetoka, unasema giving up is not an option. When you concentrate on what people say, you'll go nowhere. If I share what I have gone through for me to be here, ũngĩcoka wĩra o rĩu. This young man needs mentorship. Rĩu macambĩki a Inooro FM makĩria mafans a tabarĩra yathĩrĩrĩka matigirwo mamakĩte mũno kuona mũthekania ũrĩa ũramaninagĩra stress nĩarĩkĩtie gũtiga wĩra, na ũũ nĩguo mwago wa Wakairu thĩinĩ wa Inooro FM ũrahanaga. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ona gũ-comment nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.